Good. Bas, twende kwa magazeti twajia na Daily Nation. Kayo na karamu kahana atia. Gaka ni gakata. Korona gikahitha hau uguo. Tego John Carter wa Johi. Anyway, tuthie gazeti na twajia na Standard na Nation twajia na Daily Nation. Ate kurari fireworks. Niguo gazeti yandikite. Ndikana mwiroreri ni aronire fireworks icio. Kuria nderetine ya andu eri aria maretha giti kia governor wa Nairobi. Johnson Sakaja wa UDA na Polycarp Igathe wa Jubilee. Undu ni urari urorwo na njira nene muno tondu andu ni maretereire andu angĩ ni maretereire kuona ndereti ya muthenya wa ira na ni rahanite te ngithata makiria hindi ria Sakaja aracereirwo no hindi ya Sakaja arokire he almost caused a heartbreak ni agiroragire ngoro nyingi cia andu no riria arokire Polycarp Igathe aronekete agithii na mbere biu agikungwagira njata iria arari nayo no hindi ria na arari hakwi aratigetie hani kura na the show etagwo running away with the show then questions rukuracoka kuragiukwo iguo kwanga kuranyitana kurajia kurio maundu na ciuria ciegi uraruta mbeca kucia gathe Kamau no akurehe ni githomo kiriko wina kio yothe guthi githomo no nginya ikorwo ni undu ni degree ni prerequisite no ni cio ciagire ukorwo ni maundu mana magi ukorwo makiorio kana ni maundu magire ni ciciriria ya Kenya mekorwo makiuria Nairobi ri ndigathakwo nayo tondu Nairobi ena aikia akura milioni 2 ngiri magana mana ma 15 na magana 3 ma 10 uguo ni kuga riu ngigikira aria maikaraga Nairobi ri tondu kaingi andu aria maikagia kura ni nuthu ya kiria ri ni ukora town ino ina makiria ma andu milioni 4 actually 4.39 aria magakorwo magithie gwikia kura na makienda utongoria ukurora mathina mao na ndio niki ngatheti ona kiandikaga uhoro wa fireworks ndiratwira mathina maria me Nairobi tigo uguo nigwenda twiyuria atiriri Nairobi importance ya Nairobi niki no iguaga taru iguaga London has spoken Washington has spoken Moscow is saying Kiev is saying Rome is saying kogwa na hindi ria thirikari iraria ukiripot nginya na maburi manja kwiragwo ki Nairobi is speaking ni tondu ni kwa thirikari ikire na kire ni county ya fata muno mundu gwitwo Kamau riu ri Igathe ni arerirwo atiriri ni Sakaja weri ni uraga wira-ini ni worire wira wa deputy governor aramwira aca ndingeikarire thi thomagio ngatheti ngirihagwo mishara itekuruta wira ndoka muhe mandate njeru andu a Nairobi thurai andu a Nairobi thurai tondu nigetha Sakaja arehe undu araigaga atiriri aramurie korodwa akwitire kana korodwa ehereire wira ri this no ngire incumbent no ngire incumbent governor haya no to eri maretha giti giki kwina andu angi marauga thurai kwina Herman Grawa wa kiama gia Safina hena nani se wa Boi Mwadime araruga me mundu kiumbe twina Esther Waringa wa Thairo uyu ni independent kana no mundu kiumbe na kuri na mundu retwo Kenneth Nyamwamu wa United Progressive Alliance kana kiama kiretwo UPA riu aya torigia nao ri ngona ona tario marahutagia maundu ma Nairobi nderetine tondu taru ni mararirie uhoro wa boda ni mararirie uhoro wa thigari cia kanjo uria cinyitaga andu ikimahuraga ni mararirie uhoro wa corruption ni mararirie uhoro wa giko kiria gikoragwo Nairobi ni mararirie uhoro wa harassment ya huria biashara na maundu mangi maria mahutagia andu a Nairobi riri Igathe na Sakaja mararirie uhoro wa dubious academic credentials na uhoro wa state project ri aya mararagia maria mamuhutagia inyu andu a Nairobi tugithi page 6 ri yes mundu gwitwo Chebukati ni araria na ni arerirwo the ciana njari na international observers mafarothi ni mamukuriire maitho maramwira atia we want a free and fair poll utikiru kiki turakuria wa Chebukati Chebukati Wafula Chebukati urerwa atiriri ni andu na mafuri ma nanja na makiria matongoretio ni barothi uyu ugwitwo wa Kenya EU ambassador to Kenya barothi wa urumwe wa mafuri ma ruraya guku Kenya etagwo Henry Giga na wa kuria Ngeretha ugwitwo Jane Mario maramwirire atiriri nitugukuriire maitho
utuhe githurano kina wama na waragania, free and fair. Paul Weche Bukati tondu niwe munene wa ithurano Kenya ri ithuĩ ta andũ arĩa angĩ athĩ ĩno ya Ngai rĩ nĩ tũgũkũrĩire maitho tutikwenda kuigua ũndũ ũngĩ ũkiuma Kenya tiga gĩthurano free and fair. Actually ramerire what matters here in Kenya matters a lot to the world. Maũndũ marĩa marekĩka Kenya nĩ maũndũ ma bata mũno thĩinĩ wa thĩ. Kenya ĩngĩkorora, Kenya ĩngĩathimũra, thĩ yothe no ĩhutio nĩ ũhoro ũcio. Kwoguo Kenya nĩ bũrũri wa bata mũno thĩinĩ wa thĩ. Kenya ĩngĩgĩa kahoma nĩ twarwara tũkũreherwo ndawa nĩ mabũrũri mothe. Tondu Kenya njoroge harĩa Ngai atũigĩte ĩtagwo geopolitical geopolitical rĩ na ginya kwaja heundo jigwa makirita ginya nona harĩa tuikarite twita Kenya mabũrũri America na nĩyo super power rĩ makĩĩra rĩ na mabũrũri marĩa mangĩ mothe rĩ nimendaga kũhũthĩra Kenya nĩgetha mahote ginya gũtambia maũndũ marĩa mangĩenda gũtambia Africa. Tukoragwo handũ hega mũno harĩa Ngai atũigire koguo tũrĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa thĩ na mabũrũri maya mangĩ me thĩinĩ wa thĩ no ya Ngai matingĩtĩkĩra tũharagane. Nĩguo kwenda gĩthurano Uganda na Tanzania no gĩtiroragwo mararo Mtaithue gĩthurano gitu kĩrarota iria rĩ riko one haya rĩu rĩ IBC nĩ ra gazeti rĩkanĩrekeria marĩtwa gatheti-inĩ ya thirikari mandũ arĩa makorwo makĩrũgama andũ othe arĩa maretha itĩ nĩ andũ 16,000 na 98 magũkorwo magĩetha itĩ 1,000 na 800 ma itĩ tu na nĩcio ici tũtongoragio nĩ andũ 1,800 ma itĩ tu only 1,882 acio nĩ atongoria aitũ only nona tu atongoria nini nona arĩa meke nini ya atongoria ngũcia nĩkĩo ĩkoragwo na competition. Haya president nĩ ũmwe governors nĩ 47 senators nĩ 47 bunge ya bũrũri ya mũndũ ũmwe gũthurwo nĩ andũ 290 atumia arĩa mathuragwo county nĩ atumia 47 MCAs nĩ o aingĩ tondu MCAs nĩ 1,450 andũ acio othe ũngĩmaturanĩra arĩa makoragwo ũtongoria-inĩ nĩ andũ 1,882 acio nĩ andũ ngĩta Kasarani 1,800 ti andũ aingĩ acio no mete handũ marĩ othe acio nĩ atongoria othe a Kenya kuma MCA woman rep MP, senator, governor na president. Correct. Yes. President ni umwe. Urezo ni mjamo. Akoragwo ari umwe. Haya. Tutigikona eri. Tuthi page 4. Page 4 and 5. Ona utuka nto ucikore no ege. Page 4 and 5. Yes. Ni uhoro cio wigie uhoro wa mamirira makura ya maoni. Mane marekereirio ni gikundi gitagwo Tifa kana ruhonge rwitagwo Tifa ri ni maratwira uria gukoretwo gugithie na uria numbers cia ikoretwo ihana taru ngirora ri maratwira William Ruto ari na 38 mweri wa 2 ari na 35 mweri wa 5 na 39 kwa ihinda riri Raila ari na 27 mweri wa 2 akigĩa 39 mweri wa 5 na rĩu na 42 arathia kongagĩrĩra 2 haya twacoka tukerwo mũndũ gwĩtwo Wanjakoya rĩ nĩ arokire na nĩ akinyĩtie 4% ena 4% no kũrĩ na andũ angĩ 15 kura cio itatarĩtwo 5 matinacokia na 10 matirĩ mara decide how kiada Raila kuratikania aratongoria with 42% na Ruto 39 according to the latest poll nake how kiada mundu gwitwo Rigathiri wa Gachagua ri ni aritie araririe araiga atiriri chief agent wa kiama giki kia UDA kana Kenya Kwanza etagwo Professor Kithure Kindiki ati agatikire gutire kura onemwe ya Kenya Kwanza ikoiwo na araragia kundu gwitagwo Gachua ri ikuria North Imenti kuria thiete gwika guthi gwikira mundu gwitwo Ruto kura na ni araiga ati kwina hahe andu itaranyita araiga ati Mr. Gachagua claimed that President Uhuru Kenyatta had tried to buy off Professor Kindiki ati President Uhuru Kenyatta ni endaga moe Kindiki athi mwena wa Azimio
He claimed that Professor Kindiki had even been offered 100 million shillings, as well as retaining his post at the Senate, but he refused. Ati nona hiria Kindiki aregire aimiro getura kia running mate re githe getia kenegeru Rigathi Dure ati mwena wa thirikari ni wendaga mutongoretio ni Uhuru ni wahete Kindiki ciringi milioni 100 nigetha aruge mwena urio ke mwena ucio ungi. Kindiki told the president that he was not even interested with the deputy speaker's post at the Senate. Kimura ginya giti kiu kwenda nake naracoka rathi kundu gitagwo kia Njai kuretigania West na raiga uria magerie kwira president dakaere mundu gitagwo Odinga dagoke mwena wa kana matikage na handshake. He said he warned the president that Mr. Odinga would destroy Jubilee just like he did KANU when he worked with former President Daniel Moi. Ucio ni mundu gitwo Rigathi. Tugiri page 5. Page 5 nake Raila arera Ruto atiriri. Come baby come. Bring it on. Oka tucamanie no gukite. Ukacamanie kiharo. Ukacamanie kiharo. Nitutige kwaria maundu maingi. Tucamanie haria ballot-ini. Thega ciomborane. Oka. Na araragia eriri. Araragia kundu gwitagwo atia. Marari kuria Naroko. Niguo. Narok South. Marari Naroko. Na maraiga atiriri ithu tatimi ya Azimio ri tutiyetigira githurano na tutiyetigira Kenya Kwanza. Tutiyetigira githurano gikike na tutikugwa nituguthi na mbere na kwira ABC atiriri niturari na ABC na turamera atiriri ikagwa tutiretigira kira tureka ri ni kwenda turenda utwire atiriri maundu mothe ni mega na tondu ABC ni raturirie maundu me sawari matiri na wasi. Bring it on nicio burane tuthi karatathi namba 19 page 19 na page 19 tugithiaga page 19 ri no twambe turugame page 14. Page 14 turerwo alcohol ni racokire ni undu wa andu aria makundaga page 14 mandatory warugamio ugikwirwo kunyua no nginyagia uthimwo na alcohol no nginyagia ndugiga nduguthimwo acha ndugiga nduguthimwo makirura makimenyaga na mihumu uria mundu akinyuite na ni hari githimi kiria yakira ndungitikirio twarithia ngari ringi ukanyitwo na ingigiuka thi no ugitikirio gugithie na mbere na rugendo rugo kire na riri Kamau na haniho hekunyitana muno kwina watho rahitukirwo ni president wigi uhoro wa traffic act iretwo amendment act of 2022 arasainire thutha wa kuhitukio rahitukio tondu agikira thairi no menya ni watuika watho wanyitwo wi muriu ri no gitwarithia ngari wi muriu ri ndukanjie kuga ciathire ciaikurukire ukoro na ciringi 100 muhuko agondo riri ni ukwirana na thirikari irero amount of money in Kenyan shillings that those found guilty of drink driving will be fined gatukera mundu uria kuri nigetha ndakanegege ndaiguire wahuhiriria werwo uthimo na karu kobro gakari kagionania green you are sober kagionania green itawa wa green ni kuga we sober tani uria ngoragwo hindi ci ndiroria tiriri mundu kageka atia mundu ekaga atia kuhuha wiragwo uneagwo ukerwo huha wahuha ri hena rangi tiga wa green ucio ngine uriko ucio ngine wa orange orange means you have taken alcohol but within limits ndukiritie gikiro koguo green nduri kindu green ukunyitaga soda kana tumai twadimo no yellow orange ri ni hanania ni ugukerwo ni kidogo no nduri kiria ndunginyitwo ni undu woguo red means that your level of intoxication is too high to drive safely koguo gagia kana green ukwirwo thie green thie kagia kana orange onayo ukwirwo thie noga kana rangi mutune ndungithie no nyitirwo uthi urute ngiri cio 100 na urare thiini PSV drivers wa matatu kwanja the test result should be 0 mundu wa matatu ndagie guthi hari ha orange mundu kuaga andu muingi ithie wa green 0 agiria gukorwo 0 haya tuthie page 19 na twathi kundu gwitagwo Laikipia East ri na ndona tarikire tondu ona Laikipia county no tukumirora ngatheti ni wengi haya na Laikipia East ni nene ikature ni kilomita 1,450 na 8 squared
nene na ukira Lamu nene na muno tiga uguo ona iha kwigukinyira Kiambu Laikipia East ika andå arä a maikaraga gå kå maikagia kura rä nä andå population yaku andå othe rä nä andå 100,000 rä a 98 na nä wega kwä ra andå Laikipia East nä korwo na Nanyuki nä må ndå no arigwo Laikipia East nä mwena å rä kå nä Nanyuki ĩgoka ikå rå kä tie å guo kä te nginya hau andå arä a maikagia kura gå kå nä andå 96 nä nene nä aingä wodi cia Laikipia East nä Ngobeti ĩkorwo na andå 18,000 tigithie na 18 Thingitho ina 18 onayo Nanyuki ina 29 na Umande na 12 andå arä a manatongoria Laikipia East 1988 anga nĩguo yokire yatongoririo nĩ Francis Ole Kaparo haya nĩ ingĩagwo kĩgeni wa kĩama gĩa KANU nĩ nĩ njoarĩ MP gũkũ ĩyo ndingĩamenya 1992 ĩgĩtongorio nĩ Charles Muthura arĩ wa kĩama kĩa DP 1997 nginya 2002 icio nĩ tamu igĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ĩyo nĩ tamu ĩmwe 97 nginya 202 akĩrĩ mĩaka 5 agĩcoka akĩingĩra o rĩngĩ 2002 nginya 2007 bado arĩ o Mwangi wa Kĩũnjũrĩ hĩndĩ arĩ na kĩama gĩa PNU NAC nake okay agĩcoka akĩingĩra o rĩngĩ 2007 nginya 2013 na kĩama gĩa PNU haya athiĩte maita matatũ Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũrĩ miaka 15 okay mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017 mũmbunge wa Laikipia East etagwo Anthony Kĩmarũ ngũmũmenya kuma 2017 nginya ũmũthĩ ĩtongoragio nĩ Mohamed Dedi wa Jubilee thaisi no rĩu thaisi arũgamĩte kuo na kĩama kĩa UDA ũngĩga arĩa angĩ marũgamĩte gũkũ candidates arĩa angĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ arũgamĩte rĩu arĩa marũgamĩte acio nĩ arĩa manakorwo previous MPs rĩu arĩa marũgamĩte ihinda rĩrĩ sorry Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa TSP Mohamed Amin Dedi wa UDA Anthony Rũkwaro ena kĩama kĩa Jubilee Simon Kĩng'ori wa Gachagua ena kĩama kĩa ODM Philip Ndegwa wa Mwangi ena kĩama kĩrĩa kĩa Wangũkũ the new Thurai Adoit TND the New Democrats Thurai aya arĩa angĩ marũgamĩte matarĩ kĩama merũgamĩtie marĩ mũndũ kĩũmbe hena Dr. Njoroge wa Ngũi hena Mr. David Mũrĩithi wa Maina na hena Peter Mũrĩu kana Mũriũ kana Mũrĩu Mwangi kana na Samuel Kĩũmbia Mwangi ũngĩgacĩra Laikipia East nĩ ũgathi wĩyonere Olpejeta Wildlife Conservancy it's a very good place Mount Kenya Game Ranch Lolodaiga Wildlife Conservancy Fairmount Mount Kenya Safari Club Nanyuki British Army Training Unit in Kenya Barracks yetagwo Batuk na Laikipia Air Base and 3 Army Barracks koguo gũkũ nĩ kwa majeshi muno majeshi nĩ maingĩ in fact Laikipia nĩ horo mũnene harĩ horo wa ũgitĩri wa bũrũri nĩ horo mũnene nĩkĩ kĩragia andũ kũu hihi mathĩna ma kũndũ gũkũ nĩ maingĩ nĩ ta marĩkũ gũkũ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũratuĩka andũ a Nanyuki na andũ a kĩrĩa maũndũ mamwe makoragwo namo nĩ tarĩrĩ kũratuĩka tarĩu ũyũ gweretwo Gachagua araiga nĩ ekũ connect all rural homes with clean piped water koguo gĩcia gwĩ thĩna wa maĩ ũhoro ũcio nĩ kũ empower andũ ethĩ tondũ ũcio nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Thomas Gachara arenda ũndũ ũcio ũngĩ Rũkwaro nake arenda na Rũkwaro nĩ arutaga wĩra ũrĩkũ tene he's a former DJ Mr. Rũkwaro Mr. Rũkwaro a former DJ in Nanyuki town and is popular with youth and women having been brought at Likie a highly populated informal settlement aigĩte nĩ egũtigĩra atĩ andũ ethĩ nĩ kwagĩa na talent and ICT hubs and setting up a revolving fund for small entrepreneurs rĩu rĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na nĩ mũndũ ngũmenya rĩ aretwo mũndũ wa thimo andũ marauga atĩ mũndũ wa thimo a man of proverbs haya mũndũ ũrĩa ũmũgũthĩte mũno rĩ kana mateng'eranĩtie mũno ũrĩa ũramũikĩirie mũguĩ mũrũrũ wa ũteti rĩ nĩ umanĩre pwa Laikipia etagwo Keti wa Rũgũrũ Keti wa Rũgũrũ likened the TSP bosses move to vie for Laikipia East parliamentary seat to that of a father
who rushes home to demand for a share of a cake from his children instead of joining other men at the local butchery for roasted meat. Ate waruguru uria niwe maito wa county ene ya Laikipia araigire atiriri mundu gwitwo Kĩũnjũrĩ guka kurugama giturwa kia Laikipia East gito uria baba ngeinuka gwitu athia tharane na ciana keki handu hathie kuri arume aria angi makaria nyama butchery. Ucio mugwe wa Kĩũnjũrĩ ucokie. Ucio ni mururu. No nake ni areteteire araiga atiriri ati eta mũmbunge ri his best position to play national politics and safeguard the interest of the larger Mount Kenya region. Araiga ati angithi kuria bungeri ni ekota gutetera kirima na njira nene mũmbunge. Haya hena igona. Katoreka hena undu gitungiko tutigetie. Ni tuone mbica ino ya Today in History. Today Page 18. Today in history. Mbica yahurirwo muthenya to muthi utari muciare 1975. Iyo ni miaka hakuhi 50. Niguo? No igothe. Twagetiga miaka 3 ni 48. 48. Yes. Mbica ino yahurirwo hindi ya mucemani wa kiama gia KANU. Kuria State House Nakuru. Ayo rona hati atongoria hindi iyo. Aingĩ nĩ matutigĩte tondũ ndĩrona rĩrĩ wa Mvita etagwo atĩa etagwo Sharif Nasir no muona hau wapende wasipende nĩ ndĩrona Moi mũtigaire Moi president ona kana chokira gĩtuĩka president no atutigĩte na mzee Jomo Kenyatta no atutigĩte no ngĩrona mũndũ ngũmenya ndĩrona rĩngĩ kũneneha ndĩrona Paul Gay ucio thutha wa mzee Kenyatta na maratathi nĩ ndĩrona ũyũ na thuti ya white pio etagwo atĩa ndĩrona tarĩ gĩcũrũ ũrarĩ minister of finance nĩwe ndĩrona tarĩ we no ũngĩ tũkũmenya ũyũ wa Naikuru arĩ ũyũ tondũ niwe Kĩhĩka Kimani ũyũ gatagatĩ ka Moi na DV one ucio no ni athikĩtwo na guoko kidogo no ni Kĩhĩka Kimani nĩ ndamuonete aika campaign moro haya no ũngĩtũramenya haha hindi no gwacemanio mũcemanio nĩ kwari rĩrĩ kĩama gĩa KANU kĩrĩa gĩtagĩthingithĩte mũno no arikana nĩguo magianaga na kĩama gĩa etagwo KANDU rĩu Kenyatta oririo atirĩrĩ kĩama ũrona atĩa atacokirie atĩa la mmefukuza mtu kwa chama ya KANU la kila mtu ni timamu. Very good. Kila mtu ni timamu na ndona mũndũ ndendete mũno warĩ minister wa mĩgũnda etagwo Jackson Harvester Angaine arĩ wa kũrĩa Meru arĩ the king ũcio nĩ warĩ kĩng'ang'i kĩng'ang'i kĩrorũ njĩini etagwo Jackson Harvester Angaine kandi kega kau nĩ kega tukinyia hau nĩ etagwo Jackson Harvester Angaine arĩ minister wa mĩgũnda ateithirie andũ kũgĩa na mĩgũnda tucikinyie hau nĩgetha tũthiĩ ngathĩti ĩno ĩngĩ nĩguo andũ aitũ thurai